geithagia ndu reach out koguo nima geithagia ndu yeni reach out oya gaikinya geithagia kuga ndini kwĩringĩrĩria okorwo mũndũ ndarenda kũnyona rĩ cabine ciũraga geithagia ndu akĩrĩ guo hata ũgĩkora handũ horu mũno tondũ rĩu wendo geithagia mũndũ na nĩ kwaja gũkora Nairobi gũkũ nĩ kũritũ tondũ mũbara andũ acio wambaje washindaje wamkaje ũgĩthiĩ ũhĩtũke gũkora ala Muoroto pita hivi wewe waendapi wewe haraka za wapi wewe hapo leo ni wewe fake unaona ado ni very very important so undu wa mbere tugie no shamba thie uria wira ushamba hau hena thini ushamba ini uria wira mundu kai mundu akukumeria Yasha. You see? Yes. Reach out. Reach out. Oya ikinya. Ocho nodo wa bere. Odo wa kerere. Ndari horo wa how to connect with the people. Ole twagiririo. Odo wa kerere. Ni wega kugia na ugi. Kugia na ugi. Yes. Uria turahota ku connect na andu. Nema. Tondu riri Biblia ugatiriri ugicera na mundu kirimuri na ni ugutuika kerimo ugicera na mundu muge ugutuika mundu muge waigua koguo ni wega ukagia na ugi ona ugi connect na andu tondu Biblia ugatiriri ni kuri utaro wa andu aganu thini wa Psalms 1 Psalms 1 the Biblia irario horo utaro wa andu aganu the counsel of the wicked riu no nginya ukorwo ningiri wina ugi tondu ningi no moke muturine waku amwe ni irimu amwe ni aganu riu ningi ungiaga ugi ri ni ukuoya urimu ucio riu ugi ni very important wa go connect andu nema tondu riu ri andu ri matiganaine for example no nginya umenye atiriri uyu ni munene wakwa uyu ni mutongoria wakwa uyu ri miaka yake ni muniaraniaru riu no ria turadiri no nginya tugie na ugi na thini wa ritwa ria Jesu Kristo amen undu wa gatatu ni wega be considerate of their needs tiga kwicirio nowe uria tukugite wicirie uhoro wa mabataro ma andu aria ake menya ruo rwao tiga kuigno neighbors ni wega kumenya neighbor mahana atia let's know their pain tumenye horo ucio and then Biblia thini wa buku ya Philippians wa Filipi igere muhari wa inya wa kanari reu atiriri tutigecirio oho maundu maitutu no twicirie kana tugie na murigo nundu wa maundu ma andu aria ake you see no nginya tukorwo tumenyete riri toria ngugite kwi andu Ngai arehete nigetha tuhote ku meet need ciao he aria Ngai atureheire mahote ku meet need citu na no ndungi hau ri tugicirio horo wa their needs ri wega ninge kugiaga na gutigia kana bathi kamwanya thiini waku ati no uhitirio no uhitirio no wega kumenyaga atiriri tariu Dr. Njoroge twamenya nari no uhitirie ugie na kamwanya kau kamweke kau de mudu uyu ni mudu tiga wahitirio kanini ukaikia moko wahitirio ukatiga noyo ukatiga noyo andu atakiri maraika no wega kumenyaga ona mundu uria mwega muno murata waku no akuhitirie no kukuhitiria tukuga atiru maundu ni mathira no wega guthie na mbere na iguthondeka makurekanira na andu magathie na mbere undu wa kana how to connect with the people menyere akana ciugo ciaku be constructive with your words micie mingi yunikite ni undu wa ciugo makanitha maingi maunikite ni undu wa ciugo andu aingi matiganite ni undu wa ciugo andu maruaga ona bururi ni undu wa ciugo so be constructive with your word ciugo kia Ngai kirauga ati thini wa buku ya Efeso 4 muhari wa 29 wa Efeso 4 muhari wa 29 ati tutikareke ciugo njuru ciume kanua-ini gaitu no twaragie ciugo iria cingiaka
mundu uria urariria ciugo icio angicigua ri ni kwaka kana ni kwakura nema you see tondu indo ingire kingwire ungiona andu maikarite uguo makiaria uya wa mamuno makoraga makiaria uhoro wa mundu na ti wa gwaka nema no wa gwakura cia kumunina cia kumwakura we racamania kungikorwo ni kwambithio wakorwo yakiambithio andu wiki ati ukongerera mucimari uyu ni wakwa ongerera hau reke ambo biu reke twarie ciugo cia gwaka micii itu makanitha maitu atungatĩri aitu acirika aitu aciari aitu ciugo cia gwaka no me Dr. Njoroge Biblia ugatiriri o kiugo kiria mundu aragia ni akaruta ithabu riakio muthenya riu ndigagwo kana tugakinya mbere ya Ngai arabu o ciugo ciothe cigatuika ta kanyamu uguo ta kanyamu uguo ta kaburi karia waririe karia waririe gakauga atiriri wewe mukigu kau mbere uguo wewe mukigu ukoerwo atiriri taruta gitumi kia wewe giciugo ici you see kogo no nginya tukorwo tu very careful with our words tondu kiugo ri nikio kiombire iguru na kiugo nikiri hinya so be constructive with our words